Makĩria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe mwena wa Kĩgumo, aikari aya arĩa aingĩ ao nĩ andũ ethĩ na atumia maragereka kabirũ ũruti wĩra wa thirikari ikĩro-inĩ cierĩ, kwanjia o mawĩra marĩa mehokeirwo thirikari nene nginya ya kaunti ya Murang'a mĩaka ĩna kuma thirikari ici cingĩre wathani-inĩ. Haha makĩhinyĩrĩria bata wao mũtongoria mũthure gũkuithio mũtharaba wake, kwanjia o gavana na ma MCA gĩkĩro-inĩ gĩa thirikari ya Murang'a, mũmbunge nginyagia mũtongoria wa bũrũri. Arutwo university nĩ marauma makora depression, reason because maroka makaheo kazi mtaani makahata bara. Ithuĩ tũtira kũhata bara because we are learned. Tondũ atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte moritũ mothe ma mĩciĩ. Ũngĩkuĩrwo nĩ mũthuri ndũngĩkorwo na thayũ. Koguo nĩ tũrenda twehererio ũhoro ũcio ũretwo wa goonism. Andũ marabangwo magoka mekĩrĩte mamask ona ndũramenya nĩ ũragũtũnga. Tũkĩgĩa cukuru citũ gũkũ kana KMTC nĩ tũkũgĩa na ciana irathoma igacoka igakuhĩrĩria college o gũkũ gwitũ Kĩgumo. Tũgĩe na kamweke kega gũkĩgĩa na mũtongoria mwega na mũtongoria mũnini, tondũ tũtikwenda gũtongorio nĩ andũ maratũtwara ũũ na ũũ. Andũ ethĩ makĩorota kĩgagayo marĩhi-inĩ ma mathomo ma igũrũ kũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtarĩ ĩrakindĩria mũbango-inĩ ũmwe mumĩranu na wa raithi wa kũhotithia arutwo kũingĩra university hatarĩ gĩthagathago gĩa kĩmbeca. Niĩ ndĩ mũrutwo wa university na nĩ njũĩ mathĩna marĩa me university, na tũrabatara mũtongoria mwega ũrĩa ũngĩtũhe bursary ciria tũrabatara, because I have seen very many people come to university and they drop out tondũ gũtirĩ na the necessary or the required financial support. Nĩ atũthinĩkanirie SHA nĩ ũiguaga mathĩna marĩa andũ aitũ. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ gĩcagi gĩa gwitũ Ngũrũe-inĩ kwĩna harambĩ irekwo nĩ aciari na ciana cia gwetha ciana ithiĩ university. Twendagwo tũgathomithĩrio tũrũ. Gũkĩrĩ ũguo makĩhinyĩrĩria aruna ao andũ ethĩ gwĩthaya wega na kura mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano gĩũkĩte nĩguo gũgacagũra atongoria mena wĩigĩrĩrĩki. Korwo wĩna mwana wĩ mũciĩ na ekũu ũguo na nĩũrona ndarĩ na kura, na kana ũngĩ ũkĩte agathama agoka kũu gwaku akahika agoka gwaku, reke tũcenjie tũmathaithe macenjie kura. Maugĩte ũũ rĩrĩa marĩirio nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Zack Kĩnuthia ũrĩa ũrerũgamia gũkũ Kĩgumo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.